Kimera gĩa gũtua matua maritũ nĩkĩo rĩu kĩng'etheire mũnini wa President William Ruto na mũtongoria wa ODM Raila Odinga magĩetha nĩa magakorwo marĩ anini ao kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa President gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mweri wa kanana. Marĩtwa ma andũ ngũrani makoretwo makĩgwetwo mĩaho-inĩ ĩrĩ ya kĩũteti. Mwena wa Azimio gũkĩgwetwo mũtongoria wa NARC Kenya Martha Karua, mũteti Peter Kenneth, Minister Peter Munya na mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka. Ataramu wa maũndũ ma kĩũteti makiuga kũrĩ na maũndũ ngũrani mangĩbatara kũrorwo nĩguo gũkinyanĩria itua rĩrĩa rĩagĩrĩire. Wa mbere nĩ agũkorwo akĩmũhe gĩtĩo, wa kerĩ nĩ mwagĩrĩru, wa gatatũ nĩ mũndũ mwathĩki, na wa kana nĩ makũiguithania. Weight nene ya running mate nĩ kwenda nĩ andũ igana ũrarehe thĩinĩ wa block ĩno. Ũritũ mũnene ũronekana kũheo Karua na Kalonzo, ũndũ ũrĩa ũtigĩte atongoria Azimio One Kenya magayũkanĩte. Karua akĩrorwo na ritho rĩa atĩ nĩ akũrehe kura cia Mount Kenya metha-inĩ na cia atumia, gũkũ nake Kalonzo agĩtetera na atĩ nĩ anyitĩrĩire Raila na ningĩ anakorwo arĩ mũnini wa President, na haha Raila akĩonekana nĩ agũkorwo na gĩbarũa kĩritũ gĩa gũtuithania nĩ ũndũ ũrĩkũ wĩna ũritũ gũkĩra ũrĩa ũngĩ. Kwĩna interest cia mũndũ kĩũmbe, kwĩna interest cia rũrĩrĩ, kwĩna interest cia kĩama kĩrĩa mũndũ umĩte, kwĩna interest cia gender. Mũndũ ndakarorwo nĩ mũtumia, na no hoya atumia matige gũtindĩka mũtumia arĩ mũtumia, nĩ matindĩke mũtumia tondũ nĩ mũtongoria. Mwena wa Kenya Kwanza arĩa maragwetwo gũkorwo no maamũrwo nĩ speaker wa bunge ya bũrũri Justin Muturi, senator wa Tharaka Nithi Kithure Kindiki, mũbunge wa Kandara Alice Wahome na mũruna wa Mathira Rigathi Gachagua, mũbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro na gavana wa Kirinyaga Anne Mumbi wa Waigũrũ. Ataramu makiuga no gũkorwo na gĩbarũa kĩritũ gĩa kũrora nũ ũngĩteithĩrĩria kũihaihũria gĩkabũ gĩa kura. Thĩinĩ wa ciĩranĩro iria mena cio rĩ, nĩcio cigũtũma mamenye nĩ gũkwĩna thigithigi kana kwaga kwĩna thigithigi. Tondũ okorwo Musalia nake nĩerĩtwo, na no thigithigi ĩno ĩrĩa ĩna mũndũ gwĩtwo Kalonzo na Raila, tondũ nake nĩarĩ reke nyambe ndũgame rita rĩrĩ rĩu rĩngĩ rĩ nawe nĩ ũkoya. Ruto akoretwo arĩ mũnini wa President kuma mwaka wa 2013, ona gũtuĩka kuma mwaka wa 2018 makoretwo matarĩ na ngwatanĩro njega ya kĩwĩra na President Uhuru Kenyatta, na ataramu maugĩte atĩ marĩa athomete ihinda-inĩ rĩu maya gũkorwo na ũritũ mũnene agĩthurano ũgũkorwo arĩ mũnini wake. Nĩ mũndũ ũtakũhũthĩra Karen na mĩtugo ĩrĩa na njĩra ĩrĩa ĩrahũthĩrwo nĩ Deputy President William Ruto, ndagagĩtue Karen center of power ya kerĩ. Mũndũ agĩthura Deputy President kana Deputy Governor nĩ akwenda ecirie mũndũ ũyũ rĩ nĩ tũkota kũrutania wĩra nake. Ona kũhana ũguo, itua rĩa mũthia rĩa atongoria aya erĩ rĩaya kurugania ũteti wa gĩbũrũri mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mweri wa kanana, na kwahota gũkorwo na umithio wa itua rĩrĩ kana hathara. Mũkorwo mũrĩ aingĩ, mũcoke mũheane mũtongoria, oka andũ arĩa angĩ andũrĩrĩ aingĩ nini othe mehere, nacio kura icio ciothe nacio ingĩwehera ũmenye ndũngĩrĩkia ũrĩ wiki na rũrĩ rũmwe rũnene. No wega wayo gũtirĩ ũndũ ũgekĩka tondũ ndũngĩthamakia mahĩndĩ ĩyo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.